Riria ndari kanari ndaragia ta kana muiguire wa uhoro wa naguo wari o wa kana ona gutarania ndautaranagia ta kana no riu ndanatuika mundu mugimari nindikitie gute maundu ma wana keituhoe. Mwathani turagucokeria ngatho rucine rwa umuthi ni undu wa guturehe haha nyumba-ini yaku niguo Mwathani ututare na tukuhe mabata maitu tuthikiririe tugikuhoya ona tugiguguthathaia tuohere mehia maitu no hingure matu ma ngoro citu niguo tuigue ugitutara tuhe gukiririria utuhe thayo na niguo Mwathani tutuike akugunika riria twi guku nyumba-ini yaku naguo riria tuimagara Mwathani na tugicoka ugatuika agwikaga uria waturuta ukiambiriria githomo giki gia Gikuyu abaniriria na ithuĩ no tutongorie na maundu maria mothe megwikwo thiini wa gikaro giki makorwo mega magukugocithia tuhe hinya turi Kristiano ona hamwe na atongoria aitu Mwathani aria Mwathani manyitiriire kanitha uyu tukiririkanaga Reverend Gitonga uria wamurite atuike wa gutongoria parish ino thiini wa ritwa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twetikia. Ni tukuhingura mabuku maitu ma nyimbo rwimbo namba 28 iria njeru ona 28 iria nguru twambiririe mahoya maitu. Gwatiai matawa manyu gwatiai matawa manyu tondu nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ
worship muke mututongorie thiini wa kugoca Mwathani. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu agocwo. Tuhurire Ngai ruhi. Bona ugoci ni kuri Ngai. Wina kindu Ngai ekite thiini wa muthenya wa umuthi. Baba
the rock of ages. Hallelujah. When the way he got it tenema, he got it tenema, he got it tenema, he got it tenema. When he got it tenema, we worship him. Muthamaki mwega ni wega Jehova Ngai we ithe witũ wa igũrũ we ũtwĩcirĩtie na meciria mega Mwathani nĩ tũranenehia rĩĩtwa rĩaku Ngai na tũkauga gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩ twarĩ haha Jesu witũ mũthamaki mwega kiumia kĩu kĩarĩkia gũthira Jehova Ngai ithe witũ na tũkiuga Mwathani ũtwarane na ithuĩ mũthamaki mwega Jehova Ngai nĩ tuonete guoko gwaku Ngai na nĩkĩo Mwathani tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwega na nĩgetha baba witũ tũcokie ngatho na tuge nĩ wega Mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ baba witũ nĩ tuonete guoko gwaku Ngai nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa ithe witũ wa gũtũrĩithia na gũtũgitĩra mũthamaki mwega twambararia rĩĩtwa rĩaku na kũrũga kĩgongona gĩtheru Ngai tũkiuga ithe witũ we nĩwe Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega gũtirĩ na ũngĩ Jehova Ngai ũtũrĩithĩtie tiga we mũthamaki mwega tũkauga Mwathani na kuona mũthenya ũcio wa ũmũthĩ Jesu witũ nĩ guoko gwaku Ngai na aingĩ Mwathani marakomire mũthamaki mwega na matinarahũka mũthamaki mwega angĩ Jesu witũ marahũkire Mwathani na
amwe matirahota gũthiĩ Mwathani, angĩ Jehova Ngai ciĩga cia Mwathani itiraruta wĩra mũthamaki mwega. Na ithuĩ Mwathani Jehova Ngai nĩũtũrehire Ngai witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩtũracokia ngatho na tũkauga nĩ wega mũthamaki mwega, nĩ tondũ ithe witũ ũkiugire Mwathani tũtikumagara Mwathani tũtingiumĩra manyũmba maitũ Mwathani, na ithe witũ nĩtuonete guoko gwaku Ngai witũ, na nĩkĩo Baba nĩtũrambararia rĩĩtwa rĩaku mũthamaki mwega, tũkauga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ tondũ ithe witũ we nĩwe ũkoretwo hamwe na ithuĩ, we nĩwe Jehova Ngai tũrambararia kĩroko kĩu kĩa mũthenya ũcio wa ũmũthĩ, twatara Mwathani mĩaka ĩrĩa ithe witũ ũhete o mũndũ mũthamaki mwega, tũkona guoko gwaku mũthamaki wa gũtũũra, gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa Israeli, gũtirĩ na ũngĩ ũtwaranaga na ithuĩ mũthamaki mwega, we nĩwe ũtũheaga Ngai witũ hinya mũthamaki mwega, na nĩwe Jehova Ngai ũtũhete hinya mũthamaki wa gũtũũra, ona gatũhe rĩera rĩrĩ mũthamaki mwega, ona gatũhe Ngai witũ rĩera Ngai witũ rĩa kũhihia mũthamaki mwega, twamenya nĩ aingĩ mũthamaki mwega marenderio rĩera Mwathani, na ithuĩ Jesũ witũ tũrarĩhihia ro ũguo tũhũ Mwathani, tũkambararia rĩĩtwa rĩaku na kũrũwe, tũkauga nĩ wega kĩgongona gĩtheru Ngai, nĩ tondũ ithe witũ nĩũkoretwo na ithuĩ Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba, twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ nĩtũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, na nĩgetha ithe witũ nĩgetha tũmathiĩ Mwathani kiugo gĩaku Jehova Ngai, tũkuga ta mũini wa rwĩmbo Mwathani, ũrĩa ũraugire atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ Baba witũ ngoro yakwa Mwathani nĩyenda muoyo Jehova Ngai, ona ithuĩ nĩguo twauga mũthenya ũcio wa ũmũthĩ, ngoro citũ mũthamaki mwega nĩcienda muoyo mũthamaki mwega, gĩtũrĩithie mũthamaki wa gũtũũra, na tũgitĩre wa mũthingu matukũ-inĩ maya tũratũũra, Jesũ witũ Mwathani tũrĩithie na tũgitĩre wa mũthingu, ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani, ona tũtingĩhota mũthamaki mwega ũtatũnyitĩte guoko Jehova Ngai, nĩtwagĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani, na nĩtwauga nĩ wega Ngai, gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ Jesũ witũ, ithe witũ tiga kwambararia rĩĩtwa rĩaku na gũgũcokeria ngatho Mwathani, twacothereria mawĩko maku Ngai, tũgatĩĩka mũthamaki mwega mbere-inĩ yaku Jehova Ngai, gĩtũtherie Mwathani, tũtherie Mwathani Jehova Ngai, na nĩgetha Baba witũ tũgatuĩka gũkinyanĩra guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa Israeli, nĩ wega Ngai witũ ũyũ ũtũũraga na tene, nĩ tondũ ithe witũ mũthamaki mwega, we Jesũ witũ nĩũtwaranĩte na ithuĩ, we Jehova Ngai nĩtuonete guoko gwaku, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwaneneia rĩĩtwa rĩaku, nĩ wega Mwathani Jehova Ngai mũthamaki mwega Baba, nĩ tondũ Ngai witũ tũrĩ rĩũmba rĩa moko maku Mwathani, ithe witũ nĩtũrakũhoya atĩ Jesũ witũ tũririkane, nĩ tondũ Baba witũ tũtikinyĩte ihinda rĩa kũrĩa nyeki mũthamaki mwega ta ng'ombe Mwathani, Jehova Ngai tũririkane guoko-inĩ gwaku Mwathani, nĩ tondũ nĩtũronire mũthamaki mwega Mwathani, ithe witũ ngima mũthamaki mwega rĩgwĩtwo na nyeki Ngai, atĩ nĩgetha ithe witũ tũtuĩka Baba witũ a kũrĩa, ĩkaĩ Baba witũ ũriganĩirwo nĩ ithuĩ Ngai, ĩkaĩ Baba witũ ũriganĩirwo nĩ ithuĩ mũthamaki mwega, tũririkane Jehova Ngai, tũrĩ rĩũmba rĩaku mũthamaki wa gũtũũra, tũtirĩ twaigua maũndũ marĩa tũraigua Jehova Ngai, mũthamaki githĩ ndũikarĩire gĩtĩ kĩu Mwathani, githĩ ndũrauga kũu nĩkuo ũikarĩte thĩ, nakuo gũkũ gakinyithia magũrũ mũthamaki mwega, ũkainamia ũthiũ waku Jehova Ngai, ũgatũcothereria mũthamaki mwega, ona rĩu Baba witũ nĩtũramenya wega Ngai, atĩ Baba witũ nĩũratuona, nĩũrona ngoro citũ Mwathani, nĩũrona mathĩnĩko maitũ Ngai, Mwathani ndũgatũtiganĩrie Ngai, Mwathani nĩtwarega kũhotwo Mwathani, nĩtwarega kũhotwo Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani ithe witũ harũrũkia hinya waku Ngai, arĩa Baba witũ maugaga ndũrĩ kuo Mwathani reka Baba witũ makuone Jehova Ngai, reka mone mawĩko maku Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twananagia rĩĩtwa rĩaku Mwathani, twauga ithe witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na tũtikũhoteka, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya, ithe witũ nĩtwagũtĩĩa, na nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, githĩ tiwe wauga atĩrĩrĩ, atĩ Baba
nĩ maku Jehova. Ona rĩu Mwathani tũramenya wega atĩ Jehova na rĩu kũritũhĩte tũrĩ moko-inĩ maku Jehova. Tũtikũhoteka Mwathani, tũtikũhoteka Ngai. Arĩa marĩ aku Mwathani rĩ, ũyũ ũrauga atĩrĩrĩ matikũhoteka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩmekwĩonera hinya waku, nĩmekuona guoko gwaku, nĩ tondũ we nĩwe ũrũgamagia ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harĩa Mwathani mararĩra Mwathani Jehova Ngai maririkane Baba, maririkane kĩroko kĩu kĩa mũthenya ũcio wa ũmũthĩ, monekanĩre mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa Baba itũ maragiĩka nĩ tondũ wa kwaga rĩorĩro, oi Mwathani reke morĩre nyũmba-inĩ yaku Ngai, reke morĩre na kũrĩ we Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaneana ciana citũ na kũrĩ we Mwathani mũthamaki mwega, Mũrungu wa Israeli. Kwa ithe witũ angĩkorwo nĩ ithuĩ Baba itũ tumĩte njĩra tũrĩ aciari rĩ, twahera tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ũtuĩka Baba witũ wa gũtuahera, na nĩgetha ciana citũ Mwathani ituĩka Baba itũ cia gũka nyũmba-inĩ yaku Baba, na nĩgetha ithe witũ mage gũtahwo Mwathani nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twarega kũrera Mwathani tũrĩ aciari mũthamaki mwega, nĩ twarega kũrera Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana citũ nĩ igũkinyanĩra Baba, ciana citũ nĩ tũkuona Mwathani ithe witũ ũkĩmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarega ikuo Mwathani rĩa ciana cia mĩaka 20 Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarega ikuo Mwathani cia mĩaka 25 Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oi Mũrungu wa Israeli, mũthamaki wa gũtũũra, nĩkĩ kĩngĩ mũciari acothereirie o tiga ciana Mwathani? Twanenagia rĩĩtwa rĩaku Baba, tũgĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ kũmenya ũrĩ hamwe na ithuĩ Mwathani ithe witũ, na nĩ ũgũtũigua mũthamaki mwega, na nĩ ũkũririkana ciana ici Mwathani mũthamaki mwega Baba. Njohi ĩno Mwathani Ngai witũ rĩ, tũtiramenya yumĩte kũ Mwathani. Cothereria ciana citũ no gũkua Baba, cothereria Mwathani ciana citũ no kũnyarirĩka Mwathani ithe witũ. Kora tũrathima nĩkĩ Baba, ire tũrathima nĩgetha ciana citũ cione wĩikaro Baba. Oi tũririkane kĩgongona gĩtheru Baba, tũririkane Jehova Ngai Mwathani, we wĩiyũrĩtwo nĩ tha Jehova Ngai, twakũnenagia na twagũtĩĩa Baba, nĩ kũmenya ũrĩ hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega, na nyũmba citũ nĩ ikũrũgama Baba, ciana citũ nĩ ikũrũgama Mwathani, athuri aitũ mũthamaki mwega nĩ mekũrũgama Baba. Nĩ kũmenya Jehova Ngai gũtarĩ athuri mũthamaki mwega rĩ, gũtirĩ mĩciĩ mũthamaki mwega, gũtarĩ atumia Mwathani rĩ, oi gũtirĩ ciana Baba. Tũririkane guoko-inĩ gwaku Baba, mahinda marĩa ithe witũ tũrakũrerera Mwathani, tũigue kĩgongona gĩtheru Baba, nĩ tondũ gũtirĩ na angĩ tũngĩũrĩra o tiga nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Arĩa Baba itũ marĩ na moritũ Mwathani rĩ, nĩ tondũ ithe witũ nĩ kũritũhĩte Ngai, ona mĩciĩ ĩkaga thayũ Mwathani, twetia thayũ umanĩte na kũrwe Baba. Oi ithe witũ ririkana athuri aya Mwathani, arĩa Baba itũ magĩte gwakũrĩra Jesu itũ, maririkane Mwathani, arĩa Baba itũ magĩte thayũ Baba rĩ, mahe thayũ mũthamaki mwega, maririkane no meke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ririkana atumia Mwathani, nĩ tondũ nĩo Ngai witũ makoragwo ithe witũ makuĩte mĩrigo yothe Ngai ya ciana mũthamaki wa gũtũũra. Maririkane guoko-inĩ gwaku Baba, mahinda marĩa maragũkaĩra Mwathani rĩ, oi Jehova Ngai tuĩka wa kũmaigua. Maririkane mũthamaki mwega, tũkinyĩrie kĩrĩro gitũ mũthia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakũnenehia Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ Baba witũ wĩ hamwe na ithuĩ, na kĩrĩro gitũ Mwathani nĩ ũgũka na ũkinyie mũico, nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ. Gũtirĩ na hangĩ mũthamaki tũngĩũrĩra o tiga harĩ we mũthamaki mwega, nĩ tondũ ũrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa tuokire tũgĩkora thĩ ĩno rĩ, ũguo noguo tũkamĩtiga Baba. Gĩtũririkane Ngai witũ Baba, matukũ marĩa tũgũtũũra Jehova,
Otoreithia na utugitire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twacokia ngatho muthamaki mwega ni tondu ni tweire ikinya Mwathani na tuoka thiini wa nyumba ino Mwathani, na ni turamenya uria tukire tiguo tukuma Ngai ni tondu Roho Mutheru uri hamwe na ithui. Jesu witu uri hamwe na ithui Mwathani, uria ukire arituheirwo Mwathani ri Jesu witu ndekuma uguo Mwathani ni tondu kiugo giake kiri guku Mwathani. Jehova Ngai nĩ twakunenehia na nĩ twagutia Mwathani. Muthurire ukire arituheirwo Jehova ri uhinde kuma uguo muthamaki mwega nĩ tondu Jesu witu ekuma arĩ na thayu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nĩ twagutia muno muthamaki mwega nĩ tondu nĩ tukire na nĩ tuyuri hamwe na ithui, nĩ tondu kiugo gitu ki haha Mwathani gia kuumireria ngoro citu Mwathani iria inamite Mwathani. Jesu witu muthamaki mwega nĩ tũĩ nĩ ũkũmĩinamũra thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Jesu witu nĩ ekũgĩa baba nĩ tondu ithe witu ũrĩ hamwe na ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nĩ twakũnenehia baba na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondu nĩ warathimaga ndungata ciaku. Gĩtũrathime baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaneana mũheani wa kiugo guoko-inĩ gwaku muthamaki mwega, twetia Roho waku Mutheru na nĩgetha ithe witu akĩaria kiugo gĩaku baba ri Jehova Ngai kĩgĩa handũ ga gũikara Mwathani hata ngoro citũ muthamaki mwega, na nĩgetha ũgĩe na handũ Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kĩu nĩkĩo gĩtũtũragia, kĩu nĩkĩo gĩtũkinyũkithagia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nĩ twakwambararia Ngai na nĩ twagũtĩĩa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaona twacokia ngatho ithe witu uri iguru twari yaku nene na bara maki waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuoyo muthiristo tuigana na utwere mehia maitu o ta uria ithe twagerera matwihagia na ndugatutware magerio-ini no utuonokie tuonokagia uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen.
kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni na jicho lako. Usifiwe ewe Bwana, Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni na jicho lako. Umenifanya kuwa kielelezo cha walio bari. Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka inayonibariki. Nimekupata na nikaridhika, wewe ni yote ndani ya yote. Umenifanya kuwa kielelezo cha walio bariki. Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka nami nibariki. Nimekupata na nikaridhika, wewe ni yote ndani ya yote. Maretwa mothe madakane maku, we Jehova Muumbi wa mothe. Okohe ritwa riri kuna mothe maria mega metanĩtio nawe. Maretwa mothe mathakane maku, we Jehova Muumbi wa mothe. Okohe ritwa riri kuna mothe maria mega metanĩtio nawe. Usifiwe ewe Bwana, Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni na jicho lako. wega muno praise and worship. Nituhurire mwathani ruhe ni undu wa praise and worship. Ni kirathimo kinene thini wa kanitha uyu gukoragwo twina group ya praise and worship. Tuguthie na mbere kugoca mwathani. Riverside district moke haha mbere kugoca mwathani, marikia kwaya nayo ni kuinira mwathani. Riverside. Mwathani arogocwo. Andu a mitambo mutwikirire namba 42 nyimbo cia kuinira Ngai iria njeru namba 42 na Riverside na nyumo gitikire tuke tuinire mwathani na ni rwimbo tui ni haria. Mwathani we honokanagia waki waku turere tukurokerie kĩheo gĩaku waki waku turere tuhote kuona kũu igũrũ tukurokerie Roho Mũtheru twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ waki waku turere.
Nacokiria gĩtarĩkwo Nineve, rũmĩrĩria Ngai ĩkĩmũkinyĩra, matigaire matukũ 40. Jonarĩkia kũmeria nĩ kĩongoyo, nĩacokirie gĩtarĩkwo Nineve, rũmĩrĩria Ngai ĩkĩmũkinyĩra, matigaire matukũ 40. No matukũ 40 matigaire, Jehova kĩahagũrania Nineve. Namwĩririre narua, matigaire matukũ 40. Andũ a Nineve maigua ũhoro ũcio, othe nĩmetĩkirie Jehova, makĩhinga kũrĩa irio kana kũnyua, na ningĩ makĩhumba makũnia. Andũ a Nineve maigua ũhoro ũcio, othe nĩmetĩkirie Jehova, makĩhinga kũrĩa irio kana kũnyua, na ningĩ makĩhumba makũnia. Na matukũ 40 matigaire, Jehova kĩahagũrania Nineve. Namwĩririre narua, matigaire matukũ 40. Ndeto icio nĩciakinyĩire mũthamaki, agĩũkĩrĩria gĩtĩ kĩa ũnene, akĩhumba nguo cia makũnia, ningĩ agĩcoka gĩikarĩra mũhu. Ndeto icio nĩciakinyĩire mũthamaki, agĩũkĩrĩria gĩtĩ kĩa ũnene, akĩhumba nguo cia makũnia, ningĩ agĩcoka gĩikarĩra mũhu. Na matukũ 40 matigaire, Jehova kĩahagũrania Nineve. Namwĩririre narua, matigaire matukũ 40. Mũthamaki agĩathana bũrũri wothe, andũ othe mehinge kũrĩa na kũnyua, magĩthaitha Jehova ndakamanine. Jehova akĩigua mahoya mao. Mũthamaki agĩathana bũrũri wothe, andũ othe mehinge kũrĩa na kũnyua, magĩthaitha Jehova ndakamanine. Jehova akĩigua mahoya mao. No matukũ 40 matigaire, Jehova kĩahagũrania Nineve. Namwĩririre narua, matigaire matukũ 40. Andũ a Nineve ũmũthĩ nĩniĩ nawe, na Jehova araigate ti mũkenu. No twĩririre narua, atanatoitĩrĩria marakara. Andũ a Nineve ũmũthĩ nĩniĩ nawe, na Jehova araigate ti mũkenu. No twĩririre narua, atanatoitĩrĩria marakara. No matukũ 40 matigaire, Jehova kĩahagũrania Nineve. Namwĩririre narua, matigaire matukũ 40. No matukũ 40 matigaire, Jehova kĩahagũrania Nineve. Namwĩririre narua, matigaire matukũ 40. Nĩ wega mũno kwaya na Riverside District. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na tũgũtongorio ũhoro-inĩ ũcio nĩ Elder Kiuna
hamwe na kuhoera ciana na yuthi. Watoto, nataka mmoja yule ako na presentation nawe amesimama hapa. Nataka mmoja tu. Uko na presentation? Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Asante. Nilikuwa amesema moja. Na hiyo msichana ndiye alikuwa shida. Kijana, kuna presentation? Today is my favorite day. Shika. God gave us special day. I love tomorrow, but yesterday, but today is my favorite day. Haya, asante. Hata wewe. Bless God. Bless God again. My name is Mumbi Jaska and I have a memory verse. Philippians chapter 4 verse 13, it says, I can do all things through Christ who strengthens me. Thank you. Amen. Hi. My name is Tanus Karangade and I have a memory verse. Philippians chapter 4 verse 13, it says, I can do all things through Christ who strengthens me. Thank you. Tutasimama. Twikiriro witikio. Na tutanoiga. Ndimwire ati ici ni ciana. Na ciana kiria ciekite, they copy what the grown-ups do. Na matiriganagirwo. Kuria South Africa, mudekere, South Africa. He hingo poaching yari nene muno, kana njogu cioragitwo muno nundu wa miguongo. Na thirikari ikiuga ati nigetha kunina poaching, ni kuraga mekuraga njogu iria ciothe ciari nene. Na njogu ikiuragwo. Na cioragirwo na njira itakenirie twana. Riu twana tutu ria twatigirwo twakura. Ni undu wa violence ire ekirwo motuonire. Twacemania na nyamu twagutha nyamu tukoraga. Gukigia na ciuria cirorio ni ndu iroraga nyamu iria ingi. No gwekwo research wituika ati ni twana turia twa ni twakurire. Na ni tuonire aciari uria mekirwo. Ningi aciari gutire mangi guide twana tuu. Nikio toragire ciana cioraga nyamu iria ingi. You are there, a mother, a father. You are a role model. Ciana ici no irakovia. Riria ciana cioragwo kuria Israel na kuria kungi Palestine na naguku North Rift, ciana ici ni irona. Rucio reciria mageka atia? They will do the same. Kai tuge witikio. Kuna yule atatuongoza na Kikuyu? Kuja. Nĩnjĩkĩtie Ngai nĩmenya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngaitĩka Jesũ Kristo wake wa mwathani witũ, waciarirwo wetagwo Mariamu, wagĩire igũrũ nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Sema amen. Amen. Sawa, asante. Aya, youth, matigwo marũgamĩte angĩ no tũikare thĩ.
Haya, na tunataka tuombe. Tukiomba tunafanya nini? Tunaweka mikono wapi? Alafu tunainamisha vichwa, tunafunga macho, tunao nwega hitho mwathani to Jesu Kristo ni undu wa kirogo ikiro cino wa muthi nwega ni muthenya uyu muthenya mweru muthenya utaronekana ringi Ngai we nwe hinya witu Jehova nwe ni kirathimo gia ciana ici ona yuthi aria twete baba wa matuine tukambaria ritwa riaku muthamaki tukaiga nowe Ngai na utire Ngai ungi we nwe ithe witu we nwe tumbite turani undu wa tha ciaku muthamaki mwega gia ine kirathimo hari ithwe hari kanitha ona hari bururi muthamaki mwega ni turona baba wa matuine twina rucio rwitu muthamaki twakimania moko-ini maku Ngai me ciana nini Jehova utuike wa kumatongoria kumenya kumagitira baba wa matuine ona kumarathima muthamaki mwega twina youth Jehova aria me college hagiona me secondary ona angi baba wa matuine mena meci muthamaki mwega tukamania moko-ini maku Ngai tukahoya viva yaku ige iguru ria maundu ma baba wa matuine utuike wa kumatonania muthamaki mwega na makiria Jehova makoro mari example kuri ciana ici muthamaki na ithe tukorwo turi example hari ciana ici na youth ya muthamaki mwega kuria tuikorwo turiganirwo no Ngai tugetongoria ona kana baba matuye tukakugocithia muthamaki twaguthaitha turekereza family ya mukuyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo and even as a nation kuria tuikorwo twihitie baba matuine ciana ici gakofia maundu matagira muthamaki twaguthaitha turekere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya roho mutheru ati control over their lives King of glory kuma riu ona rucio ona matuku maria megutura muthamaki mwega weka uguo Ngai ngumono gocini kuruwe na nwe Ngai nwa kuna mugo Jesu Kristo ahoya ona ninge twetikia amen mwende kwa darasa asante ciana cigithiaga kuria irathi-ini riu ni tukwanirirwo maundu maria mari kuo ni registrar witu Elder Miriam karibu Mwathani agocwo ĩni nĩ wega gũkenaga nĩ gũka nyũmba ya Ngai na harĩ ũndũ ngwĩciragia ũmũthĩ atĩ Ngai anyendete na wendo wa tene na tene. Mwathani agocwo akwendete we na wendo wa tene na tene na harĩ nĩ ũndũ ũcio nĩguo gũtũhe ũhotani rĩu na matuko meguka. Mwathani agocwo na koguo nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni nĩ gũka kũmatha ũthi ũcio wa Ngai ũcio kwendete ũguo ũmũthĩ tunawakaribisha gũkũ tugaga everybody is special na koguo ũigue wĩ special kũrĩ ithuĩ nĩtũkenete na ona arĩa maratwĩrorera online platforms citũ karibu sana PCA Mukuyu muthenya uyu wa tariki 22 wa 10 mwaka uyu wa 2023 no nitukwenda kuria ka twino ageni agiko wi mugeni wi hau ni utucereire tuthoma na ithuĩ no ngurio rugame hari ari kama wewe ni mgeni ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mukuyu tafadhali simama tujulishe jina niguo tugithoma tukorwo tumenyaine tutire na mugeni ithuothe turi a Mukuyu turathimwo twi hamwe district ĩrĩa ĩ wĩra nĩ Riverside nĩtũmahũrĩre rũhĩ Riverside district nĩ mokire o gĩthomo kĩa rũcinĩ na nĩ marutĩte wĩra mwega Ngai amarathime. Sunday no turorete reri nĩyo ĩ wĩra reri district nĩ marorio mathi meharĩrie mahoya ma district mahana ũũ Bethsaida district mena mahoya kwa Mr and Miss Kariuki wa Michael umuthi thaa 9. Bethel district
mena mahoya kwa Mr. and Miss Kafaiko umuthi thaa 10. Shalom District ni magakona mahoya kwa Miss Jane Waboi GSU Camp Block 40 last floor na ni muthenya wa kana thaa 11. Zion District mena mahoya kwa Mr. and Miss Githaiga wa Joki ni Judea Avenue 13th Street Eden Court na ni thaa 9:45. Berea mena mahoya kwa Mr. and Miss Geshuhe wa Gatebo thaa 10. Tumaini District mena mahoya kwa Mr. and Miss Kihara na ni thaa 9. Shedai ni magakona mahoya kwa Mr. and Miss Kamwero wa Shiko na ni wakana thinashara ya hwaini. Alimu aria mewira sadi no turorete tariki 29 uyu wa 10. Church school teachers aria mewira mahano 0 to 6 years English service Nezi Paula Getiti, Kikuyu service Margaret Gatere na Alice Jambi. 7 to 8 years English service Anthony Kirofe, Kikuyu service Rosemary Wawero. 9 to 10 years English service Teacher Boniface, Kikuyu service Edda Chege. 11 to 12 years English service Christine Habera na Kikuyu service Elda Wadimi. Kuma youth desk ni maramenyia thia a youth ni magakona mahoya maria ma mweri monthly fellowship tariki 29 sadi no turorete kwa Miano's resident kwa jia thaa 8 na mario hau youth desk ikoga youth yothe maririkane mahoya Bible study ria koragwo wa gatatu Wednesday kwa jia thaa 3 cia hwaini na makoga topic ya wiki ino ni Apostles Creed. EVC members ni maramenyithio metikire matigwo thutha wa githomo giki gia Gikuyu. Praise team nayo ikera membao ikamalirikania prayer retreat ire gakoro Heaven's Gate Prayer Mountain na ni kuria Naikuru muthenya wa Juma tariki 28 uyu wa 10. Kuma parish alimu a church school na brigade officers manyitaneire na coordinators office ni mahariirie retreat na capacity building ne gakoro Juma tariki 28 kuria Imani Gardens kwa jia thaa 2 cia rucini nginya thaa 10:30 cia hwaini. No turamenyithio ithurano twi mahinda maithurano na ni ithiete wega aria marathurirwo kuma groups cia mukuyu mwitikire umuthi thaa 8 niguo kwina ithurano cia parish na koguo ni wega ukorwo wiho. All parish group leaders aria maracagurirwo mutigwo tondu kwina parish group leaders elections. Mukuyu leaders aria marathurirwo metikire matigwo ni undu wa ithurano cia parish kwa jia thaa 8. Mukuyu Sacco niyo Mukuyu Saving and Credit Society ni raririkania member uhoro wa special general meeting igakorwo kwa Juma tariki 28 igakorwo kwa Juma tariki 28. Atumia Women's Guild mararirikanio kwina muthiururuko uria ugakorwo kwa Juma eno guku PCA Mukuyu kwa jia thaa 3. Atumia Women's Guild ni mararirikanio muthiururuko Juma eno tariki 28 guku PCA Mukuyu kwa jia thaa 3 cia rucini. Kwina kwanirira uhiki Mr. Peterson Musioka Nyaga mwanake wa Chief Collins Twiga location ya Kirumi wa kanitha wa Kaliokomo Catholic ni kwenda kuhikia Miss Jacqueline Mwende Kang'ori mwiritu wa Chief Peter Kamau location ya Theta wa kanitha wa PCA Mukuyu.
Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩkĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Kwaga ũndũ kumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, andũ acio nĩ makahikithanio kanitha-inĩ wa PCA Mũkũyũ mũthenya wa Juma mweri 11 tarĩki 11 mweri wa 11 mwaka ũyũ wa 2023 thaa 4:30 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa mbere ũmũthĩ mweri 22 wa 10 mwaka ũyũ wa 2023. Mwathani arathime acio makirie kũhikithanio nĩ kanitha-inĩ wake. Mwandĩki nĩ Reverend Samuel Gitonga, Parish Minister. Na ngwĩciria ũmũthĩ twĩna Miss Jacqueline Mwende Kang'ori, no gwĩka ũguo ũcio nĩwe, na Peterson ndakĩrĩ kuo no nĩ tũkĩmũmenya mũthenya ũrĩa arĩhota gũka. Twĩna marũa kuma Presbytery, ngumathomo ũrĩa mahana. Loiro Presbytery Ebenezer Parish, ordination of church elders. Whereas the Presbytery of Loiro, having received intimation from Ebenezer Parish succession on the need to ordain more elders to assist in shepherding in the parish, the following were approved for ordination as church elders of Ebenezer Parish. Number 1, Kevin Muse Ngao, kuma Jacaranda PCA Church. Number 2, Peterson Karioki Mushemi, kuma Ihigaine PCA Church. Number 3, Priscilla Wageshi Masharia, kuma Getamayo PCA Church. Number 4, George Joroge Karioki, kuma Mukoyo PCA Church. Number 5, Catherine Wangeshi Kevue, kuma Baraka PCA Church. Number 6, Elias Joroge Juguna, kuma Baraka PCA Church. Number 7, Joseph Dirangwa Idhaka, kuma Toro PCA Church. Number 8, Johnson Kagiri, kuma Toro PCA Church. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object in the life or doctrine of any of the above persons, she should convey his or her objection to the CAC session, which is to meet in PCA Muko Church on 5th November 2023 at 9:30 a.m. If no valid objection is then made and immediately substantiated, the CAC session shall proceed without delay to ordain the said persons at PCA as PCA Church elders of Ebenezer Parish. By order of Ebenezer CAC session, first announcement, Umuthi 22nd of October 2023. Nĩ kwamũrwo kwa elders na marĩtwa mau nĩmo ndathoma manana, na koguo ũkorio ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩgirĩrĩria ũmwe waya mamũrwo gũtuĩka church elders, nĩ wĩkinyie kana ũgekinyia gũkũ PCA Muko Church tarĩki 5 mweri wa 11 mbere ya thaa 3:30, na kana ona mbere ĩyo ũheane gĩtũmi kĩu. Na rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa mbere ũmũthĩ tarĩki 22 ũyũ wa 10 mwaka ũyũ wa 2023. Macio nĩmo tuma namo, tũrathimwo nĩ Ngai tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ngwĩta chairman ĩno ũndũ ekwenda gũtwĩra. Tũhũrĩre registrar rũhĩ nĩ ũndũ wa manĩra macio atwanĩrĩra. Mwathani arogocwo. Itagwo Mwangi wa Ndegwa na Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa. Ngwenda kuga o maũndũ maigana ũna nĩ ũndũ last week rĩrĩa ndarũgamĩte haha nĩ ndaugĩte itĩti nginyu na nĩ ciatuĩkire cia gũkinya na sample icio nĩcio ciĩ harĩa
the two colors ci hau nĩ ikinyĩte. We have 800 pieces iria twĩ nacio thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na tugire tũtigũcirehe tondũ harĩ mawĩra irarutĩrwo mbere ya ciũke gũkũ nĩgetha tũtuĩke gũikarĩra, na nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ mũgacikarĩra mũthenya wa Sunday, na nĩ igatuĩka dedicated on Sunday. Nĩ tũgakorwo na mũtungatĩri tondũ nĩ mwaigua nĩ tũkagĩkorwo kinya twĩna gĩathĩ, nĩ tũgakorwo na mũtungatĩri thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na nĩ ngwenda kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa wĩra ũcio hau ũkinyĩte, ona gũkorwo tũtwaranĩte twĩ hamwe twĩ kĩndũ kĩmwe na tũkarĩkĩrĩria wĩra ũcio. Nĩ ngwenda kũgatha Ngai na kuga ngumo na igoci iromũcokerera, na ngoiga nĩ ngwenda kũina rwĩmbo rũrũ: andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ, ganagai maũndũ ma mũhonokia wanyu. Ma nĩ mawĩko ma Ngai, na ithuĩ no gũthiĩ tũgũthiĩ tũkĩganaga mawĩko make. Mwathani arogocwo, tondũ ti hinya witũ no nĩ hinya wa Mwathani nĩguo tũmĩte tũkinye hau. Mũthenya wa Sunday nĩ ngamwĩra mawĩko marĩa Ngai ekĩte igũrũ wa itĩ icio gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ũhotani ũrĩa tũhotanĩire nĩgetha ikinye gũkũ. Mwathani arogocwo. Hau hangĩ nĩ ngwendaga kuga mũthenya ũrĩa tũrarĩ na LCC nĩ ĩronire nĩ wega tũgĩe na third service. Nĩ ĩronire wega tũgĩe na third service. Third service twetĩkĩrio nĩ session itũ ĩgũkorwo ĩrĩ ya youth. Koguo a youth aitũ nĩ magũcoka gũkorwo mena service yao, tondũ nĩ tũrona tũtirahota kũmakinyĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkinyĩrwo. Koguo nĩ tũkũgĩa na third service ya a youth aitũ othe. Mũtĩ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ ũhoro wa elections. Elections nĩ twĩkĩte cia ikundi, nĩ twĩkĩte elections cia deacons, no wabici ya LCC tũtirĩ tũreka. Koguo mũthenya wa Sunday nĩrĩo tũgeka election ya treasurer wa LCC, tondũ nĩ mwĩ tũthuranaga o mwaka, nayo session nĩyo ĩrĩ na wĩra wa gũthiĩ gũthura wabici itũ ya chairman na wabici itũ ya registrar. Koguo election ya treasurer tũgeka Sunday from the first service kinyagia second service, naguo LCC nĩ gũcoka ĩtũthurĩre chairman na registrar wa kanitha. Nĩmo maũndũ macio ngwendaga kũmũmenyithia, na Ngai amũrathime, na rekei tũrute wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe tũnyitanĩte nĩ ũndũ wa ũgoci wa Mwathani. Ngai aromwĩka maũndũ mega. Thank you. God bless you. No gwĩkĩrĩra hinya ũhoro werwo. Sunday mũtungatĩri egũkũ, Sunday mũtungatĩri egũkũ, na koguo nĩ tũgakorwo na gĩathĩ service cierĩ, na nĩ gũgakorwo na kũbatithio gwa ciana. Koguo angĩkorwo wĩ full member na wĩna mwana ũngĩenda abatithio, kindly ona elder waku nĩguo neane maũndũ marĩa mabataire, na ũhoro ũgekwo in Kikuyu service. Nĩ tũgakorwo na kũbatithia gwa ciana, gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na nĩ tũgakorwo na gĩathĩ ithomo cierĩ, gĩa Gĩkũyũ na gĩa Gĩthũngũ. Na chairman nĩ anjĩra ngĩririkanie gĩthurano gĩa treasurer nĩ deacons tũthuraga ũmwe wao, na koguo kuma arĩa mũraheanire nĩ tũroria deacons magetĩkĩra moke nĩguo tũhote gũkorwo na treasurer wa 2023-2024 calendar year. Thank you. Asante sana Elder Miriam. Nĩtũcokerie ngatho Elder Miriam na chairman. Tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ
tutongorio ni Elder Wadimi na njira ya gucokeria Ngai ngatho na iheo iria tumureheire nyumba-ini yake. Mwathani arogocwo otoguo tero ni ihinda ria kugoca Mwathani na iheo citu. Deacons mwitikire turute wira uyu hamwe mukioro na ihenya. Deacons tafadhali. Na ciondo ici nĩ nyingĩ deacons okorwo thengio marĩtwa maroretio wega kũrĩ members nĩguo mũndũ agathoma. Ona gĩkĩ gĩtige gũcoka, gĩkĩ gĩtagwo kĩa Mercy Basket na tũheanaga mũhothi wothe tũngĩenda wa gũthiĩ gũteithia na gũtirĩ mahinda tũtagĩrĩire gwĩka ũguo. Na kanitha nĩ wĩkaga ũguo o kaingĩ andũ arĩa marĩ na mabataro matiganĩte na ũngĩheana nĩ gũteithio gwĩka ũguo, kĩondo kĩu nĩkĩo kĩa wĩra ũcio. Atha ici ingĩ ciothe nĩ district citũ, o mũndũ district ĩkĩrĩ yake, na mũndũ ũtakĩrĩ na district no aneanĩre mũhothi wake kana iheo ciake kĩondo-inĩ kĩa district ĩtagwo Riverside. Rĩu okorwo nĩ tũkwambĩrĩria na andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ũgũtuĩte kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ũrehete gatagatĩ-inĩ ka wiki, nĩ ũrutĩte na M-Pesa. Rĩu nĩ ihinda nĩguo tũhoe hamwe. Tithe, please come forward. Mwinjilisti tafadhali usikae mbali na wengine ndio tuweze kuomba pamoja. Thengio. Kanitha reke ituhoe. Nĩ tũgũkũgatha mũno Ithe witũ wa igũrũ, nĩ mawĩko maku mega marĩa ũtwĩkĩte, na makĩria tũgakũgatha mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici irũgamĩte mbere yaku, mathĩkĩire kiugo gĩaku na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Tũkwenda kũmaririkana na makĩria Mwathani gũgũthaitha atĩ wĩtĩkĩre wĩheani ũyũ wao, na tondũ we nĩwe ũrathimaga ti mũndũ ũmakinyĩrie kĩrathimo gĩaku. Marathimĩre mawĩra mao, marathimĩre mĩciĩ yao, na o ta ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani, wĩtĩkĩtie kuona nĩ megwĩkwo oro ũguo, tondũ we nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku nĩguo kĩhingie. Twagũcokeria ngatho ona twagũtĩĩa mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkwĩkĩra basket-inĩ naguo kũrehe iheo citũ twambie mwena ũyũ na kwaya, na inyuĩ nĩ mũkwoya nĩguo mũgĩtũhe rwĩmbo tũkĩruta iheo. Tuanze upande huu nĩ kwaya kana nĩ praise team? Tuona praise team nĩ mũtũheire first service, rĩu nĩ kwaya. Ako nĩ kũheana na pay bill nĩ tũgwĩkĩrĩrwo harĩa 856,157. Ũririkane gwĩkĩra district na purpose ya kĩheo gĩaku, ona ũrĩa ũkũheana na app no wega gwĩka ũguo. Mwathani arogocwo. Na M-Pesa no njega tũtwarane na mahinda, rĩu tũthiĩ tũtwarane na mahinda. Indo kana M-Pesa no ikinyaga wega na igoka straight. Kwaya. Uniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema atakukuza milele, kiongozi inara kwa damu.
Deacons na kuge okay kanitha wetu twetikire kurugama deni la dhabi msalabani nilimalizikia ni tuhoe ithe witũ mwega na mũthingu we mũheani wa indo ciothe njega oyo tuhete ci turehete mbere-inĩ yaku no gatũhe ngoro ya gũcirehe na gũciruta irute wĩra waku mwathani oyo waheanire mũrũgũ Jesu Kristo atuĩke igongona nĩguo atũhonokagie mehia na nĩ atuĩkĩte wa gũtũhonokia nĩ twakũgatha mũno tũgũcokeria ngatho mwathani nĩ ũndũ wa iheo ici twarehe mbere yaku Ngai tũgagũthaitha twĩnyihĩtie mũno ati ũrĩa tuĩka wa ũrociamũkĩra nĩguo ihunjie ngumo yaku mwathani o kũrĩa mwathani ũtũtũmĩte tũthiĩ na rĩu ningĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkania na kiugo gĩaku atĩ ũrĩa waririkanirie Ibrahimu atĩ wĩtagwo Jehova Jireh na kĩrĩma-inĩ gĩaku nĩ kuonekanaga kĩrĩa gĩbatarainie na ithuĩ mabataro maitũ mothe tondũ nĩ maingĩ mũno mwathani na me ngoro-inĩ citũ mwathani na twitũ na meciria-inĩ maitũ Ngai no tuonire ũteithio harĩ we na nĩkĩo tũgũkwĩhoka tũgũcokeria ngatho mwathani nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩte wega maũndũ macio mothe tũreka na moko maitũ mwathani na twathiĩ mĩciĩ-inĩ witũ kũmeka Ngai tweke tũmeke tũtongoretio na tũrĩithĩtio nĩwe na roho waku mũtheri atũikaragie atũrĩithie na atũteithagie rĩu mwathani mwega tũgĩka maũndũ macio twagũthaitha kũna ũtũhe hinya ona ũtũhotithie gũikara ta Kristiano marũmĩte kũna nĩguo andũ aingĩ megucĩrĩrio na moke thĩinĩ wa ũthamaki waku Ngai na nĩguo rĩrĩa tũkarĩkia gũtoria gũkũ mũhuro wa riũa mwathani tũgakinya ũthamaki-inĩ waku tũtoretie ona tũmĩte andũ aingĩ makinye ũthamaki-inĩ ũcio mwathani ũtwĩrirĩirie na ũtwĩrĩire tũgũcokeria ngatho ona twagũtĩĩa mũno na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ amen. Tũgũthikĩrĩria tũgĩthomerwo mathoma ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ruth Kabogo na Ann Kinyanjui na nĩ megũtwĩra harĩa mekuma. Mwathani agocwo tũgũthoma Akorinitho wa mbere 3 kwambĩrĩria 1. Akorinitho wa mbere 3 kwambĩrĩria 1. No twambĩrĩrie na niĩ rĩ ariũ a ithe witũ ndiahotaga kwaria na inyuĩ ta mũrĩ a mũciĩ mwĩcirĩrie ya njokere rĩngĩ na rĩrĩ na niĩ rĩ ariũ a ithe witũ ndiahotaga kwaria na inyuĩ ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩroho ndamwaragĩria ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ ta mũrĩ o twana tũnini ũhoro-inĩ wa Kristo no iria ndamũkundagia ti irio cia ndanuko ndamũheaga nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gũcirĩa ona rĩu mũtirĩ mũratuĩka a gũcihota amu mũtũire mũrĩ a
mĩcirĩrie ĩyo ya kĩmwĩrĩ, amu kuona atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na maũndũ ma ũira ona ma mĩhiũranĩrie-rĩ, githĩ ona rĩu mũtikĩrĩ andũ a mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ, nayo mĩthiĩre yanyu to ta andũ a ũguo. Nĩ ũndũ rĩrĩa mũndũ ũmwe ekuga niĩ ndĩ wa Paulo na ũngĩ akoiga niĩ ndĩ wa Apolo-rĩ, githĩ mũtikoragwo mũrĩ andũ o ũguo. Ngai arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma Ahibirania 5 kuma 11 kinya 14. Niĩ tũgũthoma na inyuĩ, njĩtagwo Anne wa Kinyanjui. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Rekei tũthome. Na rĩrĩ, ha ũhoro waku twĩna maũndũ maingĩ ma kũmwĩra me hinya magĩtaũrwo, kuona atĩ nĩ mũtuĩkĩte aritũ mũkĩigua. Nĩ ũndũ-rĩ, ona mwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka arutani rĩu nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa mũikarangĩte. Nĩ mũbatairio rĩngĩ nĩ mũndũ wa kũmũrutaga morutani marĩa mahũthũ, marĩa mambagĩrĩria kũrutanwo ma mohoro ma Ngai. Nĩ mũgagĩkorwo mũrĩ andũ mabataire nĩ kũheo o iria, no ti irio nyũmũ. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũnyuaga o iria nĩ mũndũ ũtahũthĩire ũhoro ũrĩa wa ũthingu, amu no rũkenge. 14. No irio iria nyũmũ nĩ cia andũ arĩa agima, o arĩa mahũthĩire gũkũũrana wega na ũũru, nĩ ũndũ wa ũrĩa monire ihinda rĩa kwĩmenyeria gwĩka ũguo. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Amen. Rwĩmbo rwa kũharĩria mũhunjia wa ũmũthĩ nĩ namba 66 twĩkĩrĩrwo, iria njerũ, na iria ngũrũ nĩ 55. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya. Tũrũgame. Gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria, rĩrĩa ihukanio ingĩtũthuka
niguo twahoya mwathani utugucie hakuhi nawe tukuigue tugwathikire ona tugutithie twi hakuhi muno kuna thamaki riu tukigwa kiugo giaku twahoya uhehenje ngoro citu no witikire tugutwaura mirigwira yothe tutitikite iria ngituma twage gukuigwa mwathani. We surrender to you and to your power in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Na mutinero muikare thi. Mutinero muikare thi. Amen. Mwathani witu agocwo. Praise the Lord. Tamakane mugo cooperate. Praise the Lord. Amen. Ere boro inagatiriri. Hine togo sonoka muno. Twimbere yaku tutiyotete guikara turia wenda ona tondu we wathanyingi giturekere thiini wa ritwa ria Jesu nitwakutho eoneriria twaguthaitha ngoro ici citu tungigitikirwo niwe we mubibi ureke turie na tunywire metha-ini yaku ngoro citu igena hinya tuthie rugendo. Ndenda tuine riri hau aguconoka hini tuguconoka muno twi mbere yaku tutiyotete guikara turia wenda ona tondu we wathanyingi giturekere thiini wa ritwa ria Jesu nitwakuhoya. Amen. Na ye angeinaga atiriri itongia mundu wana thiini Ngai the witu tondu angitonganwa gwatie mundu wa iguru riri wa ingi oneragia mundu wa iguru mithiire na mikireinio na nagiathie heoneriria twaguthaitha ngoro ici citu tungigitikirwo niwe we mubibi ureke turie na tunywire metha-ini yaku ngoro citu igena hinya tuthie rugendo. Hurirai mwathani ruhi. Hallelujah. Rwimbo ruu anga rutina muhaka rungi no nginya muine reke ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoku gũkĩra kuga na tũnua tuĩka ita mabuku mũthomo nĩ areki a ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke reke ciĩko cionanie gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthomo nĩ aregi a ũhoro ũyũ wa muoyo guo magarũrũke. Nĩ ndamũiguĩra tha ikarai thĩ. Amen. Wow, mwathani witũ Jesu Kristo agocwo. Amen. Njĩtagwo Jackie mwende wa Kang'ori na nĩ honokete na Kristo wa Ngai nĩ agĩte ngoro yakwa wega akandirikana na akanginyiria wega wake na akandeithia kuikara take ta kumutukia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kuri ageni ndi mumemba wa kanitha uyu North kwa thaa ici ndiratungata Happy Valley Parish tugitungata na mutungatiri witagwo Reverend Duncan na nenie muhiki. Bwana Yesu asifiwe. Muhiki no nenie Amen. Na please ndikiria itu ndimurie ndinyiitie muno na twinyiitie muno na Peterson yagoka Sadi mwitikire tu gutunyitirira. Bwana Yesu asifiwe. Mwitikire tu gututeithia na mbeca cianyu Sunday twina pre-wedding na igakorwo guku kuria hall the inya immediately after church na gikorwo ndukahota gukari ni tugakorwo na tukabu ukuguo guo utige waturikiria kindu niguo muthenya ura wa tariki 11 mugoka turie makeki maingi na micere githe tiguo uhoro ucio githe ti mwega ni mukatunyitirira. Amen. Thank you. Haya
lekele wito igere kiugo-ini. Our theme today is spiritual maturity. Spiritual maturity. Kugimara kiroho. Ithuothe haha ri turi agima according to science. Bwana Yesu asifiwe. No oro wigie Kristo ri. Ithuothe tui at different stages cia spiritual maturity. Na tukoria atiriri, spiritual maturity ri kana kugimana kiroho ri ni kiihi. Tukoiga atiriri, kugimana kiroho ri ni gutukia Kristo. Goikara ta Kristo, kwaragia ta Kristo, guteithanagia ta Kristo, kwendanaga ta Kristo, kuiguanira tha ta Kristo, gwikaga maundu mothe ta Kristo. Na rĩu mũkristiano etagwo a Christian, Christ like. Bwana Yesu asifiwe. And let me give this disclaimer that kĩhunjio gĩkĩ kĩa mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake nĩ gĩaku. Bwana Yesu asifiwe. Ona tigi ũcio we mũciĩ nĩ gĩaku. Koguo tukiaria na tukihunjia ri, we ukethuthuria wega ukoria atiriri, hihi ri hau mũhunjia oiga ri nĩ ana toguo, hihi ri ndaigĩrĩire Kristo atia. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Romans chapter 2 verse 22, kĩrĩkanĩro kĩroiga atiriri, atĩ rĩĩtwa rĩa Kristo nĩ rĩconorithĩtio mũno nĩ tondũ witũ. Hihi mũndũ akũrora ũguo ri na arora Kristo ri nĩonaga andũ acio mena ndũgũ hihi? Tondũ we mũndũ, Bwana Yesu asifiwe, hau thutha nĩ mũranjigua, no andũ marora mũndũ ũcio mangĩria kũrora Kristo thĩinĩ wake makaga. Bwana Yesu asifiwe. Hihi ri nĩkĩ kĩu ũroraga he mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo uge atĩrĩrĩ, njaki ona angĩkorwo nĩ ahunjagia Ngai, njaki nĩ atigĩtie itherũka rĩa kĩroho? Ati ucio na gĩkorwo nĩ ndikoni witũ na nĩ oigaga nĩ mũhonoku? Aca handũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ kĩu ũroraga mũndũ ũcio ũngĩ? No menye kĩu ũroraga mũndũ ũcio ũngĩ onao nĩ maroraga harĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkũragia gĩthũngũ nĩ rĩrĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ, gũka kanitha toguo ũkire rĩ, ona kũrutaga tithe na mũhothi ũguo twaruta rĩ, ona guthiaga district ugo tuthiaga ri, is it a mark of spiritual maturity? Can we say ni tondu nwika maundu macio mothe riu wewe mukristiano na mukristiano kuna? No tuge uguo. Koguo ni kumaanisha atiriri, wewe ukire haha ri no ukorwo ukire na wekanaga kiroho, and which is very okay. Tondu riri uhoro uyu wa spiritual maturity ri twanjagia twĩtũkenge tuona tũnini, the infants. That is the starting point. Na mwandiki wa thaburia akiandika kiuga atiriri, and this has been my concern. Akiuga nĩ ndakenire mũno rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova, nĩgũkorwo nĩkuo magũrũ makwa marũgamĩte. Ngoria atiriri, nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ? Hihi nĩ maũndũ mahĩtanire? Tondũ ndukũ ici andũ matiendaga gũka kanitha. In fact makenaga me mĩciĩ. Ciana citũ tugacitindĩkĩria kanitha, cikoiga kanitha ndigũthiĩ mami. Nĩkĩ? Na ĩndĩ o mwandĩki andĩkaga rĩ, we ũroiga nĩndakenire mũno manjĩra tũthiĩ, nĩndakenire mũno manjĩra tũthiĩ fellowship, nĩndakenire mũno manjĩra tũthiĩ tũgeke gĩko kĩa tha. No ndukũ ici tiguo. Ũkoraga rĩrĩa tũrathiĩ gwĩka gĩko kĩa tha tũrĩ andũ anini mũno, githĩ tiguo? Na ara twathomerwo the call to worship, Paul aroiga atiriri, and before then uhoro uyu wa kiroho ri ni uhoro wonekanaga na maitho. Praise be to the Lord. Ciana iria ciuma haha ri ndidio ni ufatarira mundu wa gukwira tu ni twana, ni kuona woni, ni kuona wonire. Na mwandiki wa Mathayo akoiga atiriri, by their fruit we will know them. Ni uhoro wama koguo ri oguo tutanerwo tutu ni twana twitori, no gukinya in the spiritual realm, in the spiritual growth, you don't need anyone to tell you this is a spiritual infant. Ni kuona wonaga. Bwana Yesu asifiwe. Na yo ndungadu boigaga atiriri, at the scripture says don't judge. Tutira judge, ni kuona tweka atia tuona. Amen.
na mwandiki ni Paul aloiga in 1 Corinthians 13:11 atilile ndari mwana ri ndeciragia ta mwana kumaanisha no umenye aria mundu arugamite spiritually by how that person thinks. Tondu andu makoragwo very ill motivated people. Mundu ucio meciriria yake ti meciriria ya gugocithia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo wona tuona mweciriria waku tuigaga kanikana ga kiroho ugetikira. Amen. Akoiga atiriri, even my reasoning, mweciriria wakwa ona mutaukire wakwa wa maundu wanagota wa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hau nio tuli aigeitu. Todo ithuothe we are infants but at different stages of spiritual growth. Na koiga atiriri, ndaikarire mwana forever. Niakinyire handu akugimara. Na hau nio ndirenda tukinye ithuothe. Tugimare, tutige kunyuaga iria, turia irio nyumu. Bwana Yesu asifiwe. Nionyuite iria for a long time. Riu ri itikira gutanuka githeri ya kiroho. Akoiga atiriri, riria ndagimarire ri ni ndatigire maundu maria mothe ma wana ndatitikite ngimatigana thutha. Bwana Yesu asifiwe. Onoguo noguo nguguthaitha tondu ni wahonokire no gitikira Kristo ri itikira gutiga maundu maria mothe ma wana wa kiroho na thutha ugimare. Amen. Eni otige mwiteo na thutha, otige juko na thutha, otige oiru na thutha, na maundu macio mangi mothe ma according to the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes, how to athomero 1 Corinthians. Paul arariria kanitha na atongoria a kanitha ucio. Akariria Jaki, agakwariria, akariria elders, akariria mutungatiri, akariria mundu wothe okire. Akamera atiriri, ario aithe witu, iteo mwahonokire iteo ri, ndiahotire kumwariria ta muria mweciririe wa kiroho. Iteo mwahonokire. Ni uraririkana wahonokire ri. Iteo Paulo ndagiakwaririe ta we wa mweciririe wa kiroho as if you belong to the spirit. Akamera atiriri, iteo ndamwaririe ta andu me thiini wa umwiri. Iteo na in fact wale muhonoku. Bwana Yesu asifiwe. Na ndukariganirwo arariria kanitha. Ithuwe ni ithu arariria na ithu tukire. Akacoka kamera atiriri, ona ndamuheire endeyo ri ndamuheire iria tondu irio nyomore mutingiahotanire nacio, mutingiahotire gucitanuka. Na kamera atiriri, na tondu ihinda rinene nirihitũkĩte ri ona thaici ndingĩhota kumwariria ta muri agima kiroho-ini. Inyuĩ mwitwana twa kiroho. Nĩguo aramera. Akamera nĩguo mwĩtĩkie mwitwana twa kiroho ri ti kumuigira ndiramuigirira ri. Tarorai gatagata-inĩ kanyu ena oiru. Tarorai gatagata-inĩ kanyu there is quarreling. Ithuĩ ndiũĩ tũngĩcukĩrwo kĩũmũthĩ. Ati angĩandĩkire kanitha wa Mũkũyũ ona ndararega ithuothe tũrĩ ahonoku. No akũigwo na mũhonokete ũguo ri, ona mũkĩrutaga mũhothi ri, ona mũkĩinaga ri, gatagata-inĩ kanyu ri ena maũndũ ma ũmwĩrĩ maingĩ mũno. Ona we mũhonoku ũguo ta Jaki no kĩhunjagia Jaki ri, thĩinĩ waku ri ena kanyama gatarĩ ka Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na tugire tukĩhunjia we wĩthuthurie umenye nĩkĩ ihi ro aragucukĩra. Na reke ndĩmwe karũgano kandĩkĩtwo in the book of that John. That John yandĩkĩrwo nĩ elder wetagwo John. Elder akĩandĩkĩra mũrata we wetagwo Gayo, akĩmwĩra Gayo, mũrata wakwa we nĩ ũtuĩkĩte mũndũ wa ma, ona andũ rĩ nĩ moigaga ũhoro waku ũrĩa ũtũrĩte wĩ wa ma na wa kwĩhokeka. Akamwĩra atiriri, nĩ ũteithĩtie andũ nginya matarĩ a rũrĩrĩ rwaku we, na andũ acio rĩ nĩ mũigĩte wega waku mũrata wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio nĩ mũrata, githĩ ti mũrata mwega? Agacoka akera mũrata we atiriri, na ekohoro ndandĩkĩire kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Ekohoro ndandĩkĩire kanitha ka mũndũ wĩtagwo atiriri, mũndũ ũcio
wetagwo Diotirefe. Ogithoma that John na chapter 1 verse 9. Gwikohoro ndandikire kanitha. No rere Diotirefe uria wendaga kumagia mbere nyaregete gutwigwa kanitha. No igwa ni kanitha randikirwo. Kuko kumaanisha mundu uyu kanitha-ini. Na ndirenda murore qualities cia mundu uyu we kanitha-ini. 1, mundu ucio endaga gutwika mundu wa mbere. Number 1, mundu wa mbere. Mugithura deacon muthure na mwaga guthura acio mathuro ngumathumbura nginya marekie. Twathie mathiko na ni mathiko mwaga guthura chairman karigwo na mathiko. Mundu ucio endaga gutwika number 1. Tathikiririai akoiga atiriri mundu uyu ri is spreading malicious nonsense. In fact, he is a rumor monger. Mundu wa mucene na kanitha-ini akasiruta district, akasitora district yenu ege, akasiruta kanitha, akatora independent, akatora deliverance. Mundu wa mucene kaide muthomeri gwa mutigeciria atiriri toto no to story. Na in fact leo ugo muthomera na githungu ke moni hatiriri. Verse 9, I wrote to the church, but Diotrephes, who loves to be fast, will not welcome us. So when I come, I will call attention to what he is doing, spreading malicious nonsense. Na please munoti ndirariria mundu we kanitha agashoka akoiga atiriri malicious nonsense about us, not satisfied. Ati mundu ucio ri ndanaiganira ni gwika maundu macio meri, ndanaiganira ni kwenda gutwika mundu wa mbere, ndanaiganira ni go spread malicious nonsense. Na undu wa gatatu mundu yareka ri ati he refuses to welcome other believers. Mundu ucio ri ndanyitaga ari angi ugeni na akorwo atiriri he also stops those who want to do so. Unana mendaga gwika wega ri, unana mendaga guthie district ri, unana mendaga ku join choir ri, mundu ucio ni amagiragia. Praise be to the Lord. Twi hamwe hihi no ndo wa mwisho mundu uyu ekaga ati and put them out of the church. Ati mundu uyu na kuingata na kanitha ni ingatanaga we ndio ni aigana wana ingata hihi kuja tugiuria ati we jakire urega guka kanitha niki njuge ni ona wana jita guka kanitha ri ningania ndokire kanitha kijariria undu ndokire kanitha kijika na tu ni tuona twakira twara kihoguo dio iweri urugamite ha hihi we muratoria urero murata wakwa ni utuiria uhoro uyu wa maundu macio mangi kana hihi ri we ni waratuma kanitha yandikirwo muthi. Na mundu wa mwisho aletwo Demetrius, number verse 12. Akoiga atiriri mundu uyu nake ri is well spoken of by everybody. Ati mundu uyu una tungiruga mahaha turia tatwira yuhoro wa riri wa Jackie ni muhonoku uigwa Jackie ucio ni muhonoku, Jackie ni ucio ni na agathira be na kuga atiri ati mundu uyu ri ona Ngai we mwene no amurutira uira oige uyu ni muhonoku. Ona acio ri githe tutirie na oguku. Amen. Yes, koguo ri niwe withuthuria umenye aria uri na twiga uhoro wa kiro ri ni tuonaga githe tiguo twiga tutikonindi mundu agutwira ni tukuona na tondu ni tukuona ri ikarata Kristo. In Ephesians chapter 5 verse 1 turerwa atiri ni Paulo tukiai Kristo no dukarigana no andu angi Paulo elete andu mamutukie ngwiciragia ikarade agekiona atiri ona niere reke ndige gutukio tondu na ninde na mahuthima makwa reke njere andu aya matukie Kristo tondu niwe mwega hinde ciothe. Amen. Haya au twathomerwo Hebrews mwandiki arandikira andu ma backslide ni ahonoku me kanitha-ine no ni matingiaririjo akamera atiriri inywe by this time kumaanisha atiriri
kahinda kanene were ne kahituku githa tiguo inwere by this time you ought to be teachers mufati mukoro mukirutana no tarorai ni murafatara mundu akomuruta maundu maria manini makiroho shetani ashindwe na githia andu acio ndi tutie nao guku na no gukorwo hihi niwe kana nini nikio toigire kiunjo giki ni giaku na kama nikira kamera atiriri ati inywere irio nyumure mutingihotana nacio na ni twarikana tuiga atiriri ati irio nyumure ni cia kristiano aria magimarite na gwiraga andu agithungu kamera atiriri gutuika kana ni very it is very good kana una gatinda akumenya kana nyumba ni ndihe koiko ni gegukoma gatinda akumenya kana school fees ni loan wo iri orihe oguo na tutwana twakira kanitha-ini tutikoragwo na stress ni tutikoragwo na stress hona ingioka makiuma no sawa niona ite icio ingako rutwo na ciringi ite no nginya cigurike tuya muciamani amen twana twakiroho niguo tugera atia uguo twana twakiroho na twage guthie district ni twa district no irethio koguo tutikoragwo na stress na twana tou twe guku amen na kana kau no ukorwo niwe kana nenie amen good na riu ri twiga uhoro wa kiroho mundu ni onaga now some of the marks of spiritual ekenyaje na immaturity itwana twakiroho ati we wona ngikondo cio ri ona nduke stress ukamenya kaundi kana gakiro karahituka odo wa mbere mundu cio maciaro maria aciaraga ni mamuke mwiri Bwana Yesu asifiwe maciaro ma umwiri mana twandikiritwo in the book of Galatians 5:19 to 21 mundu wa oiru mundu wa rumena mundu ni moyo maundu macio hihi ugiona mundu wina tumaundu touri please kana gakunongo gateaga no tunu twandikana twana tou twi gukuri ona wona kana kau gagikurora uru we ukamenya kau ni kana ugatigana na Bwana Yesu asifiwe ugatigana nako no wetene muno hey ndandu marutaga ari ange kanitha tene muno ria ndari munini no tha ici ndiro munini ukakora atiriri urekwo kaundu urakare ume kanitha nina nie ngiuga nie njaki uguo na kira giothe githaine wakwa kanitha ndingiuma Bwana Yesu asifiwe koguo ni ono njiki atia ndigikatia ndingiuma tondu kanitha tiaku uga tiaku tiga kuga tia mundu tiaku kanitha ni wa Ngai na niko ndenda gukwira atiriri guku unawona gaka tuliganitie nako haha ni kanari na niko kararitie ciakwa irari no ngogutinanira nako hasha no ri wakori ati wakora mundu ni araritie ciaku ona kanitha ndogothie ona district ona gitambaya kia ngirudi nengo cokia ugocokia nguo ciothe ni tondu riri kanitha wena twana tuingi muno amen yes no uthondekire kanitha gaku mucii uinage wi wiki but as long as we go koguo na ithue no nginya umenye uria guikarania na ithue twana riu twiga twana twakiroho ri tuciaraga maciaro macio matendekaga muno ni andu amen na twarikani na atiriri twana tou ri ni tuguikarania na tuo uguo kitha tiguo tugituoyagira Ngai tugimagimare haya makie wenge ari before the hauri reka inde mwiro horo tondu twiga andu acio ri maciaro ma umwiri ni muraririkana mukuyu uria warumirwo ni Jesu arora mukuyu from a distance arora mukuyu ururitie mathangu kururia mathangu green agiciria atiriri hingithie hakuhiri no nyene itunda akuhiriria akorire tiga mathangu macio na muti mwenyewe gutire kindu kingi
Now that is the condition and the state of many of us. No korura tolurete ogwo. No korura. No itunda gotire. Shetani ashindwe. Yesu ndarafatara oruru ocio. Arafatara itu. Anda itunda riega tondo karia we wiki. Anda itunda riega tondo karia we wiki. Wandare ajase okagethorio wiki. Wandare ajase okagethorio wiki. Waiguanĩra tha ũkagethorio wiki. Waiguanĩra tha ũkagethorio wiki. In the book of 2 Kings 2:19 to 21, andũ aya rĩ, after Elijah oyo igũrũ rĩ, magĩtigwo na Elisha rĩ, andũ aya macoka makĩra Elisha atĩrĩrĩ, tarora itũũra rĩrĩ ritũ rĩ, it is well situated. Ati ona wale rorari no rona itũũra rĩu nĩ rĩe o tũrĩa mũndũ angĩũka haha one ũrĩa tũikarĩte wega ũguo tũrĩ ahonoku ũguo ũratuona ithuothe tũrĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, it is well situated as you can see, but the water is bad. The water is what? Is bad, and the land is unproductive. Shetani ashindwe. Ata ithuĩ tũkĩoneka ũguo rĩ tũrĩ akristiano, but the water is bad and the land is unproductive. Gũtirĩ kĩndũ kiumaga thĩinĩ witũ. Shetani ashindwe. Please tu itikira tu kũgimara kĩroho. Please tiga gũcambithia Kristo na ciĩko ciaku. Andũ makariga kainja kiwahonokire kĩ. Githĩ maũndũ macio reka timo wabatie kũhonokio. Kana hihi hena honokio ngĩtwetereire. Please let us be productive. Let me tell you, Christ will not come for infants. Christ will come for a mature bride. Jesu ndangĩhikia kana kaiguaga nga kũu kĩhiko kĩu gĩgakorwo kĩnene mũno. Agĩhikia kana. Angĩkorwo nĩ wenda kũhikio nĩ Kristo gimara. Ndũkareke owo nĩ watho wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Odoke. Kristo will never reward our possessions. Ingi kanitha-inĩ ati njugere unjakini we nĩ ndahunjagia nĩ ona kũhoera andũ nĩ ndamahoyagĩra koguo rĩ he muoyo na kauga kana he muoyo. Jesu akarora rĩrĩ, your fruitfulness and faithfulness. Bwana Yesu asifiwe. Yes, possession nitugachitiga gũkũ. Amen. Kĩndũ gĩa fatare nĩ your faithfulness to the word and your fruitfulness. Agagwĩtaga ũka Esther. Tarora wale mutana. Tarora nĩ wekaga. Thiĩ muoyo-inĩ. Njaki akeroka njaki. Nĩ wahunjagia mũno. Ona theology nĩ wekire. Ona iki nĩ wekire. No rĩrĩ kwa ngoma. Shetani ashindwe. Ngai atuteithie kũgimara kĩroho. Ũndũ ũcio ũngĩ watu ana twa kĩroho rĩ, they are easily angered. Twana tũtwitũ ũngĩgeka kaũndũ kanini ũguo gakarakara gakarĩra gagetungumania. Ũguo nĩguo twana twa kĩroho tũhana. Kaũndũ kanini ũguo gakarakaria njaki agetungumania agathiĩ nginya kwa village aria metagwo atĩa cibũ acio angĩ. Na thaa icio rĩ ũratwara neighbor. Easily angered. Angĩkorwo nĩ gũkũ kanitha-inĩ kaũndũ kanini ũguo wĩkwo nĩ mũndũ kana ũraiguire aroigire gagakũrakaria ũkaimba nginya ũkoima kanitha. Tondũ andũ nĩ moimĩte rĩ ũyũ mũrango wanahingwo. Nĩ ũrĩ wahingwo. Kumaanisha rĩ kanitha tondũ nĩ wa Kristo rĩ no nginya kareaga andũ. O Sunday njiguaga ageni marũgame ngona erĩ atatũ. No, that is how Christ brings people to replace those who have gone as they mature. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Muthie muthome Ephesians 4:26-31. Ũndũ ũcio ũngĩ watu ana twa kĩroho, they find it so hard, so difficult, so impossible to forgive.
twana tou ona tha icio ngituria maundu maria mekirwo 19 icio no wakwire nie ngirwara ngikoma thibitari mweri umwe elda ndokire kunyona na dikoni acio ni okuo ucio elda ndoigire ndikamurekera muthuri wakwa ageka 1 2 3 4 ni ndimurekere ino nyumba turicoka gukoma oguo muthuri haria ni haha kwaga kuohanira. Bwana Yesu asifiwe. Na tha icio ri wi kanitha-ini na we mukristo, in fact twahoya tuigatiriri forgive us as we forgive. Urekerete igana hihi na hau no ukorwo nwandikite mundu jaki ucio ndikamurekera riu wakumurekera no wathi athara na jaki kuri aria ngima kanora we nawe hau no kuibata sipoji oguo tayadathi kuohanira ri niwe kugunaga. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kugo wenda guteithika ri njohera hera ucio ngi ona ucio ngi wa gutunyire muohere. Are we together? Tutukie Kristo na tutugiuka tuonokete kama ila tukuete ngoro ndito thie muthome Matthew 6:14, Colossians 3:13. Uno ucio ngi watu na twakiroho ri twana tou ni tukenaga muno riria turahat ari angi nie reke ngwire ndirendire njaki ndiramukorire hau kimbo ndiramwirira aramenya nie ndire nyenje ugakora rira mundu uri ongi ararira tondu waku ndio aramikunyira muhuko oguo gutire kindu guteithika nakio. Bwana Yesu asifiwe. Kaya nangania nie kunyona ucio anyonire otuko na ni matuona na gotuko tondu muthenya mihango kugo mundu ucio no akwonire otuko. Amen. Yes, tutigakenage tukituria ria ngoro. Imagine ithuothe guku urona twina ngoro eno imwe. Shaira ngoro yakwa, shaira ngoro ya mundu ucio ngi, muhuthirie muturire. Amen. Yes, tuthie tuthome Matthew 7:12, Ephesians 4:27. Undu ucio ngi twana twa kiroho, they are very noisy. Noisy kinegene. Tada isi tiorona haha chairman isi nitumete inge muno guku tunegene tukanegenio na ange makoima kanitha magoka ciekirwo ciorona kaundu kanini oguo gaga kunegenia kaundu kanini ndiko ni wanyu ekire gaga kunegenia kaundu kanini mwana waku ekire kana muthuri waku kana mutumia waku gaga kunegenia. Noisy undu ucio ngi twana twakiroho, they are impatient na no twari kana twigatiriri ati uhoro uyu wa kiroho ri ni karugendo. Ukoraga mundu aonoko muthi na arenda kuhunjagia ta njaki na arenda yo pulpit. Mundu aingira kwaya muthi ona ti kwaya praise team waingira muthi na ni urenda Sunday uinithie no bacie rwimbo na waga kuheo ukoima kanitha kana praise team yo igathuka. Twana twakiro no nginya witikire guthie process ireko iyo ndungihonoka mothe ningi na nwenda gwika maundu mothe. Amen. Twana tutungi twakiro ri they are very explosive, no tututhuke anywhere ona thoko ugakuraga mundu aharite makanga na niwe deacon wa district wele na riu icio werwa atiriri uikarire sosa mutike mioi ara ngari cito cie parking ikuria wero uikarire ukanegena kai nginyoke ugura guoneka wina kwina wenda wi hau urakuona explosive. Thie muci gwaku kanitha wi mwega muno niguo kumayaga example ukona njakire u ni mwega muno kanitha uguo ni muhonoku no akinya gwake ana kiroro kwinyira twayago inde twarwara malaria ni mwana kana kiroro kwini mami atu yaga kiroro kwini uguo kasukari ke haha
Warĩkia kũnyua gwĩkĩra cukari kanua nĩ ũrakanyua karorire. Na rĩu akristiano angĩ tũhana ũguo tũrĩega gũkũ reke tũkinye gwitũ. Mũndũ aragia gũkũrora ũguo ũyũ nĩ wa moni ũrĩa uma kanitha. Baba John agĩrĩa gwetha mũtumia kari watiriri na githu ũyũ ti wa kũhoithagia kanitha. Kai gwathi atia na githu ũyũ ti wa kũinĩria praise team. Ikai ngai ndahikirie ũ. Praise the Lord. Manga ya tũteithia matũgimare nĩ tũkũgimara hihi mao mũndũ ethuthurie hake ngwĩraga cio angĩtwe kwĩ kũrĩkia mwaka December tugakorwo tũkĩrora ndoigĩte nĩ ngũgũra ngari tani ndoigĩte nĩ ngũhika ngaikĩra tiki ngiuga ũndũ ũcio ũngĩ ngekĩra tiki ũgĩkĩra tiki maũndũ maya mangĩrĩ ona ũhoro-inĩ wa kĩroho-rĩ ĩkĩra tiki. Ukoiga January rĩ ndathiaga kanitha ngakora mũhunjia akĩrĩkia no nduko ici rĩ ngoraga praise team ya ikara thĩ. He January rĩ niĩ reke ngwĩre ndaroraga andũ manyira ũguo angeithia ngamba kũmũcaici ndĩmũgeithĩke no thaa ici njĩra mũndũ high five. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩyo ndingĩteithĩirio mũndũ no mwaka ũyũ nĩ ndeithĩtie ng'ania na ng'ania na ng'ania. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Very fast, some of the marks of spiritual maturity. Ati twalora maundu maya na twamona thĩinĩ waku rĩ tutirabatara mũndũ wa gũtwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ atukĩtie Kristo. Tugakorora ũguo tuona we mũtana tukoiga ũyũ ũtana ũkoragwo gwa Kristo. Amen. Haya, point ya mbere nĩ wendo. Love. Rĩu ndiakwĩkũrĩtie nĩ ndĩndanjia. Amen. Wendo. Na angĩkorwo kwĩ kĩndũ kĩagĩte kanitha na mĩciĩ-inĩ nĩ wendo. Ũkoraga district mũndũ arerwo atĩrĩrĩ rĩu tũneane mabata maitũ kwĩ Jackie tũhoerwo. Niĩ ngarũga mangoiga Jackie nĩ ndĩrenda kĩna. Ũrĩa ũrerwo ahoere rĩ ona ndanjaragĩria. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ hihi no ũthũre no coke ũhoere the same time. Aca he mũndũ werirwo atĩrĩrĩ aunjia moigaga geukia neighbor yako mwambie anga ndamenyaga no maikaranĩtie nake akĩrwo ngai eka ũguo no kuma oimire ona ndoigire ũguo mũhunjia mwĩrire oige tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio nĩ athũire ũcio maikaranĩtie na rumena kwa kwendana na kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ atĩ wendo covers a multitude of sin. No wendo ũyũ witũ ona rĩia rĩmwe ũguo ndũngĩhota kunĩkĩra. Atĩrĩrĩ Kristo aroiga atĩrĩrĩ in the book of John 13:35 they will know you are my disciple by the way you love one another. Atĩ tiga maũndũ marĩa wĩkaga ndũkamenyeka nĩ gũkaga kanitha ũgaikara gĩtĩ kĩu gĩaku ndũkamenyeka nĩ maũndũ macio mangĩ nuona wendo oigĩte ũcio nĩguo gatũma mũmenyeke atĩ mũrĩ akwa na mũrĩ akwa kũna. Another scholar said it is only Christian battalion who leave their wounded soldier in the battlefield. Is it true? Ugakora mũndũ witũ tũkanĩtie wega mũno nĩ akinya haha nĩ agwa instead ya tũmũthiũrũrũkĩrie ũguo tũtuĩke the support system ya mũndũ ũcio kũrũgama rĩngĩ tũmũtigaga hau tũkoiga atĩrĩrĩ ũcio twamũtigĩra nga na we Ngai no agoka akamwĩkĩra pumzi rĩngĩ mũkonaga mũndũ ũcio agĩkinyũkia gũkũ ũguo mũkarigwo atĩ na twamũtigire hau rĩ okĩra atĩa kwaga wendo. Mũndũ ũmwe witũ agurario rĩ reke tũgateng'era tũkamuoa ironda icio. Amen. Atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩguo ndĩkie rĩu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũtungata Ngai na gũtungata andũ. Ndirikaniai atĩrĩrĩ mũndũ wetagwo Kornelio rĩ aririkanirio nĩkĩ mũndũ wetagwo Tabitha aririkanirio nĩ gwĩka wega onawe rĩ ĩkaga wega kaingĩ. Bwana Yesu asifiwe. At least nĩguo rĩrĩ kũngĩkorwo ũrarorwo na ritho rĩa gwĩka wega rĩ ũgakorwo wĩ hau
hangĩkorwo arona ritho rĩa gũteithia atumia ndigwa rĩ ũgakora nĩ ũmateithagia. Bwana Yesu asifiwe. Go read Ephesians 2:10, Philippians 2:5, Acts 9:36-42, and Acts 10:2. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũciara matunda ma kĩroho. Ũngĩrora mũndũ ũguo wone mũndũ ũyũ, this person is a trouble maker. Akenaga rĩrĩa kwĩna mbara ukamenya kau nĩ kana. No ũngĩkora mũndũ kũrĩa kwĩna mbara arathiĩ akamera tambai mũhorere ũguo, hambai mũhorere. Hei andũ aya maĩ, mũkamba kũheo maĩ, temperature cikamba gũikũrũka. Akamwĩra ta rĩu ta njĩrai rĩ, mbara rĩ ciroima kũ. Nĩ mwana mũndũ ũcio nĩ a peacemaker. No kũngĩ arĩa kwĩna mbara rĩ, arĩa ena kĩronda rĩ, au nĩ arenda gũthiĩ gũitĩrĩria rĩrĩ ndimũ na cumbĩ. Shetani ashindwe. Atiriri, let us bear the fruit of the Holy Spirit. Tuendane, tukiraniririe, tutugane, all those things, right? Go read Galatians 5:22-23, 2 Peter 1:5-8. Odo cio mundu cio yocio uratukia Kristo, yocio gimagimarete ni yamuragira Kristo. Bwana Yesu asifiwe. He set or she set herself apart for Christ. Akoiga atiriri, nima ayuthi merago matingitorio honokio, no ni taja kire nego uturia tondu wa Kristo. Gutuikaga atumia guild ni marumanaga mena itamba ya mutwe, no ni ta mutumia wa guild ri tikorumana. Gutuikaga athuri gutira muthuri wa mutumia omwe, no ni tondu ndi muthuri na ndi muthuri thiini wa Kristo ri ngoikara na uyu omwe kwiyamuri ati witenge andu acio angi ni mekaga uguo, no ni ri tigwika na nduraga gwika tondu ongi ni tondu wa Kristo. Amen. Thiodhome na Genesis 13:14, rĩrĩa mũndũ wetagwo Abraham matigania na Loti, ndio nĩyo Ngai amwĩrire atĩ tarora wone, kũmaanisha rĩrĩa marĩ na Loti mũndũ ũcio ndangĩonire. No rĩrĩa erwo wĩtenge, we know separate yourself, ndio nĩahotire kuona kĩro tarora kũu guothe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aya, ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ rĩrĩ, ũcio nĩndĩrenda kũgweta. Mundu ũcio ũratukia Kristo rĩ, ni akoragwo conscious of the presence of the Lord. Ni akoragwo eiguĩte thĩinĩ wa Kristo, na akamenya atĩrĩrĩ, Kristo rĩ kana Ngai rĩ haha na niĩ. Atĩrĩrĩ, ũngĩthoma Genesis 39:8-9, mũndũ ũyũ wetagwo Joseph akinya kũrĩa gwa Potiphar, kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, mundu ũcio nĩ athakaririo mũno nĩ Kristo na presence ya Ngai yarĩ hamwe nake. Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, the boy was well built, ationa maso na gũtirĩ gym athiaga, alikuwa ameunga. Nĩ mũrarora grace ĩrĩa yarĩ na mũndũ ũcio, githĩ tiguo? No mũthenya ũmwe rĩ, mũtumia ũyũ wa Potiphar rĩ arora Joseph ũguo, onire mũndũ mwega mangĩkenia nake, na akĩũria mwanake ũcio. Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, verse 8, but he refused. Akĩmũria, with me in charge, nyendaga gwĩtĩkia atĩ Joseph nĩekĩrire some maringo in that statement. Hey! Na ndũkariganĩrwo mũndũ ũyũ arakwĩra nyũmba yaku. Akĩmũria atĩrĩrĩ, with me in charge? Akĩrega. Tathikĩrĩria ũrĩa mwanake ũyũ amwĩrire, my master does not concern himself with anything in this house. Everything he owns, he has entrusted to me, to my care. No one is greater in this house than I am. My master has withheld nothing from me except you, because you are his wife. Leo andu arĩa arangenia nĩ haha. How then can I do such a wicked thing and sin against my God? Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũyũ aririkanaga atĩrĩrĩ, mũthenya ũngĩ rĩ ndirarĩ irima, na irima rĩu rĩ ndĩraikĩtio nĩ my brothers, na Ngai rĩ nĩ ũrandutĩra irima rĩu, ona gũkũ gwa Potiphar rĩ no ũrandehire, na nĩ ũratũma nginya thakare, na nĩ ũratũmire nginya favor
Potiphar. How can I then sin against this God? Bwana Yesu asifiwe. Onawe kinya hando tahau. Wazi mwana keodo ukarigwa etirere. Ngayoro rari nani? No. Aha ndimweya niye. Ndikomweya. Be conscious of the presence of the Lord. Na mundu uyu aregire kweya ni tondu ni amenyaga Kristo kana Ngai hamwe nawe. Nake. Nawe ona withoko. Utana rumana menya Kristo hau. Utana ruma muthuri menya Kristo yako. Utana aria ciene menya Kristo yako. Na uga nie ndikweheria Ngai wakwa. Turugame na maguru. Hatereke icieko cionanie kuna muria honoku. Kugana tonwa na cieko itirakionania twikaita mafuku muthomu niaregi auhoro uyu wa muoyo na niguo magaruruke. Amen. Nona gukiri uguo ri tutiagite kundu tukurite githe tiguo aingaitu nimekaga maundu tora Kristo athanite ni tukurite in giving. That why murona ni murahotire kugura ite icio na mugakora maundu-ini mangi nginya micii-ini itu githe tiguo. No hand maybe amwe kana one or two things that you have not grown. No ni toigatirire umuthi ni tukwanjia rugendo rwa gutukia Kristo. Na reke ndimwire kana kau gaku kanini maybe kana ka miaka iri ono kendete muno ri no ukanengete ito ndikeigire ugakira ndi na kamugunda kuria kamuru ri oya ugakora wina V8 uguo kana Porsche kana ngari ngendi to machine no munekera logbook kana umurete gure kana gaka gako nwe gwendete muno ndie na kangi na ni ka miaka iri ikarira kibara tuthie no kanengere uguo no Kristo ekaga. Angiona wina wana wa kiroho ndangikwihokera maundu manene ma kiroho. No wana twagi marare Ngai ni ari twihokera maundu manene. Unaku twendaga gukinya ni ari tutwara. Bwana Yesu asifiwe. Yes, amen. Kugo please, ni ndiramuthaitha tu please. Leke tutukie Kristo. Andu matuona makona Kristo so tugaga Bwana Yesu asifiwe. Andu matuona makeriririo honokio. Makeririria kanitha cio mukunjua ni mwega leke thie. Amen. Leke tuhoe. Mwathani thini wa ritwa Yesu Kristo twaguteya muno. Ni wega Ngai ni gutuhonokia na gututuria gwaku. No na gukiri uguo Jehova ari tutiagite kundu tuconorithitie ritwa riaku na miario itu na cieko citu ona mikira itu yothe ya maundu ikaga kuwanana nawe Jehova. Ni twahera ni guguconorithia no ni twacokia ngatho ni guturirikania ati we Ngai ukaka kuoya andu agima kiroho ati Mwathani ni tutwikite twana twakuoyo ilia for a long time na ni urenda tugimale twanjie kuria irio nyumu cia kiroho. Muthamaki na tondu roho waku ni ahotithagia mundu gwika uguo ri na tondu tugi waku ni muingiri ithu tutingiota turi enyewe. Muthamaki twaoya kuhotithio niwe. Muthamaki otoria Paul erire andu a Efeso ati magutukie. Our goal, our focus ni gugutukia Kristo. Ni twarega gutukia andu aitu, ni twarega gutukia na twendete, toiga tugutukie tondu we niwe mwega hindi ciothe. Tuteithie gwika uguo in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Shalom. Ni wega muno Jacqueline ni undu woguo Ngai akuhotithia gutuhe kiugo muthenya wa umuthi. Ni kiugo kina uguni muingi muno ngoro-ini citu. Ni tutiateithika tumuhurire iruhiri. Ni gwita Elder Miriam eka undu egutwira. Mwathani agocwo munjitikirie umuthi ni tondu maundu maya makorwo me maitu na ni wega gutigirira uhoro ni wakinya wega na ni he mundu wanjuria kana mahoya ma candidates mari okuo na koguo mekuo umuthi thaa 8 prayer cia parish candidates prayer service ni service ya aciari na kana ciana ko ciekuo iria igwika igererio mahoya mau mari okuo umuthi guku Mukuyu kwanjia thaa 8.
Rwĩmbo rwa kũrĩkia gĩthomo kĩa ũmũthĩ magana mana ma 53 tũine kĩbungo kĩa mbere na chorus 453 thirĩ wakwa wa mehia. Kwa wa mehia Jesu nĩ andĩhĩire aumo Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo watũkinyia mahinda maya nĩtwarĩkia gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũguo nĩguo tũroiga atĩ thirĩ witũ wa mehia nĩ warĩhĩkĩire hau mũtharaba-inĩ, na rĩu tũrĩ akuki. Ngai mwega nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ, nĩ wahe mũhunjia wa ũmũthĩ Jacqueline hinya nĩguo atũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani ũkũmũtũmĩte, atĩ tũkũre kĩroho Mwathani, tũtige gũtũũra twĩ tũkenge nĩ tondũ nĩ ũrenda ngwatanĩro itũ nawe. Kĩreke tũkũre Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũkũre thĩinĩ wa mawĩra maitũ, tũkũre thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani, na nĩguo rĩrĩa mahinda Mwathani magakinya ma kuma gũkũ thĩ tũgatuĩka a gũtũũra nawe tene na tene. Nĩ tũrakũhoya ũtwarane na ithuĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩrĩa ĩtigarĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ district, tũgĩthiĩ gũcera kũrĩa tũgũthiĩ gũcera, ona maũndũ-inĩ marĩa mangĩ Mwathani tũbangĩte. Ona ũtũhe kiumia kĩega Mwathani kĩna maciaro ma kĩroho. Reke Mwathani hĩndĩ ciothe twĩgiritanagie nawe nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ. Ni wa Jesu Kristo arwe mũhonokia witũ nĩ twahoya na twetĩkia. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu hingo ciothe. Amen. Nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa nĩ Samuel Thamara. Mĩaraho ya ũmũthĩ ndĩ mũhonoku na ndĩracokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Rĩu tũgũcokia ibuku vestry praise and worship, mũtũtongorie na rwĩmbo. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩ andĩhĩire aumo